Tukiaraniria na Peter Warūī uria waikarire bururi-ini wa Ngeretha kwa ihinda na riu ari guku bururi-ini nigetha atutaririe rugano rwake. Thengio muno ni undu wa gukorwo ugitikira kunyitanira hamwe na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya. No tutaririe hanini Peter Warūī no utwire kuria waciarirwo, kuria wathomeire, kiria wathomeire. Ndaciarĩirwo kuria Murang'a. Agĩciarĩrwo Murang'a, ngĩrererwo kũu, ngĩthomera oro kuo, na thutha wa gũkinyia mĩaka ya kwambĩrĩria kwĩikaria ngĩthama ngĩũka Nairobi gwetha wĩra. Nĩguo Nĩndandĩkirwo kambuni ĩtagwo Car General, ngĩruta kĩndũ mĩaka 10 kuo, ngĩcoka ngiuma hau ngĩtiga wĩra, ngĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ingiuma gũkũ Kenya. Thutha wa kũigua andũ na kũu nja nĩmakoragwo rĩngĩ hihi makĩona mbeca nyingĩ mũno. Nĩndambĩrĩirie biacara. Nĩndambĩrĩirie kũgũraga ngari kuma South Africa ngarehe gũkũ. Ndĩ South Africa nĩndathire ũguo, ngĩthiĩ Botswana, Namibia, Malawi, Zambia and Zimbabwe. Hĩndĩ ĩyo mabũrũri macio nĩmo marĩ mbere mũno. Nĩguo Thutha wa kũgeria biacara kũu, ngĩciria no nyambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa ingĩthiĩ Ngeretha. That was kĩndũ 1998. Ndathiĩ Rũraya, ndaikarire kũu kĩndũ ihinda inene ta mĩaka 18. Twĩre nĩ mathĩna marĩkũ wageragira ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Rũraya? Kaingĩ mawĩra ma Rũraya nĩ maritũ tondũ waigua marĩhagwo per hour. Thĩinĩ wa ithaa rĩu rĩmwe ũrendwo ũrĩhwo, akorwo nĩ kũrĩhwo ũrarĩhwo na ithaa, ũgũtuangwo. Koguo kũu no nginya you have to earn your money. You earn your money, you work. Waigua nĩ gũcimba mũtaro kana nĩ kure ndũngĩtiga gũcimba. Nĩguo Nĩndĩrenda kwambĩrĩria biacara, kwĩna challenges tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ũtaramenya, okorwo nĩ ũhoro wa registration, akorwo nĩ ũhoro wa ona mĩthiĩre, na rĩo rĩera rĩgatuĩka sometimes nĩ rĩraregana mũno tondũ nĩ gũkire winter, nĩ kũhehire mũno na mĩaka no ĩrathiĩ. So let to say niĩ ta rĩu ngĩthiĩ Rũraya rĩ, ndeciragia ndĩrathiĩ kwandĩkwo wĩra wa bici. Ona nĩndagũrĩte thuti, ngiuma South Africa ndaumire ngũrĩte thuti cigana ona, tai, macati mega ma Pierre Cardin. Wakinya nacio kũu ũgĩkora atĩa? Ona kĩratũ gĩakwa kĩambũkĩire maĩ-inĩ tondũ nĩ kũndũ maĩ-inĩ ndĩraingĩra. Nĩguo no ũraruta wĩra wa gũthambia indo mũkawa. Ona nĩndarwarire nginya ngĩkoma thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩciria ũrĩa ndeciragia ngũkora tiguo ndakorire. No harĩ macio mothe rĩ, no kinya ingĩarutire wĩra. Nĩguo no nginya wĩyũmĩrie. No ndangĩyũmĩrĩria na njĩra nene. No twĩre hihi nĩ mawĩra marĩkũ wakorirwo ũkĩruta? Wĩra wa mbere andũ aingĩ ũrĩa ndambire kũruta nĩ rĩu wa gũthambia wa mĩkawa. No thutha wa gũkĩruta hanini na ngĩkĩmenya bũrũri ũcio ũrĩa rĩu njũĩ Kenya, ona nĩndambĩrĩirie gũtwara kambu. Hĩndĩ ĩyo twatwarithagia kambu na mapu, ngĩmenya Rũraya oro ta ũrĩa njũĩ gũkũ Kenya. Nĩguo ndarĩkia kũmenya Rũraya ngĩona ona kumbe mũndũ nĩambagĩrĩria kabiacara. I started a business, ngĩambĩrĩria nduka, ngiuma hau nĩnjigĩte kĩrabu o kũu Rũraya. Na rĩu biacara icio ciaku wambĩrĩirie na kũu rĩ, nĩ gũcitiganĩria wacitiganĩirie ũgĩcoka na gũkũ? Aca, nĩ kwendia ndendirie. Nda compare maica ma kĩrĩa ma Rũraya na maica ma gũkũ, ngĩona maica ma gũkũ no ũmĩki kũrĩ Rũraya. Na rĩu wacoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, wacokire mwaka ũrĩkũ? Ndacokire 2012. 2012. Woka 2012 okire ũkĩambĩrĩria wĩra ũrĩkũ? Kana nĩkĩ wokire kwambĩrĩria? Ndambĩrĩirie kũrehaga ngari.
Uguo ndiokaga ati oro uguo kwambiriria aca na no ndakena to maundu tungidoka guku kiambiriria ni njokaga ringi ruraya sometimes tondu ndiakiingatitwo niguo niwe weyumire na ndikire citizen wa Ngeretha niguo uguo hindi ya gwenda guthie gucera kuo ni thiaga gucera ngagithie gukigeithia arata niguo twire atiriri niki ungiuga umire nakio ruraya either skills wa mbere no ndathomire by the way ndathire university we kou ndi oro kou ngithie ndabe university for 4 years ngithoma ngika disaster management kuma hau ni thiete ngithomaga tu course tuingi na tu maundu turia ndathomire ruraya ri umuthi uyu ni tu applyaga guku na ngona ringi haria ndirahingicika ndirahingicika niguo yes tariu mundu angikorwo ena bata wa guthie mabururi mau ma nanja ungimutara atia we wita Warūī no ndimwirire ti kuhuthu maica ma ruraya matikorwo me mahuthu no hari mundu urenda kunoga na mundu munini ni kuri mbeca no ungirora ona kuo no kuri challenges uguo ri mundu ucio no kinya akorwe hariirie kunoga mundu ni arenda shortcut kuria utire shortcut niguo andu aingi ni mendaga gucoka guku bururi-ini no mundu ni araremwo ni gucoka mundu ta ucio ni undu wa kurigwo kwambiriria ku we ungimutara atia njiraga mundu ndukaneterere ati hindi ugakinyia mamirioni ma mbeca nigetha ucoke tondu matigakinya no ungienda gucoka undu uria uri bata ni kumiriria na wambiririe na kiria kinini wina kio na ukamenyerera king'otore giaku kiria wina kio tondu andu aingi moka ri mundu ambaga gwitigira kwao kuria aumite ati ni akuiywo akorwo mundu aumite gacie ndagikoma gacie ndaguka gukoma Lavington na ndaumite Lavington thiĩ ukome gacie ukauma gacie ugoka Nairobi gwetha kaundu kari urenda gugoka gwika guku no tiga kwambiriria na kuria rugongo ambiriria haria kianda thengio muno ni undu wa gwitikira gukorwo ukinyitanira hamwe na ithuĩ thiini wa tafari iyo na ndirehoka ati mwiroreri ni akorwo agithoma maundu maigana ona tondu ni twendaga tukathomithia mwiroreri akaigua kuma kuri andu aria mena experience ya kuria marenda guthii